Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF ndagĩtarĩ Samson Kuhora augĩte marĩ na mũbango wa kũrũgamĩrĩra andũ makĩria ma 280 kuma kaunti ya Kiambu arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ wa kandi ya NHIF, nao arĩa marĩ na mĩrimũ ya ndĩra makĩheo mũbango mwanya. So this is being done by the county government, and NHIF will be able to procure healthcare services for these households. So if we look at it as each household having an average of 4 members, then we are looking at a population of about 280,000 residents of Kiambu County being covered for health insurance using this package. Icera-inĩ rĩake wabici-inĩ ya gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, atongoria aya marĩrĩirie mũbango ũyũ ũrĩa ũgũkinyanĩrio, gũkũ akĩhithũria atĩ nĩ maragathĩka mĩtambo yao mathibitarĩ-inĩ 90 ma kaunti ya Kiambu marĩa marĩ ngathĩ-inĩ ya level 2 na level 3 nĩguo gũtigĩrĩra mathibitarĩ maya nĩ maraiyũkia kandi ĩno na ĩkahũthĩka gĩkĩro-inĩ kĩamo. Having a launch for at least 70,602 who have already been identified and registered within the next 3 to 4 weeks. So that's the target that we have. Then we have another 30,000 households, and the target is to have it done in about 60 days. Wa Matangi akiuga atĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 200 nĩcio ikũhũthĩka kũgathĩka thibitarĩ ciothe mĩtambo mĩerũ ya kũhũthĩka gũthima na gũthũrima mĩrimũ ngũrani, gũkũ thibitarĩ ingĩ igĩakwo na ingĩ ikĩrĩkĩrĩrio matũũra-inĩ. We have a program where we will be equipping our hospitals, and we have placed orders for machinery and equipment worth more than 178 million. So what we are saying is that my intention with the team that we are having today is to ensure that every citizen in this county can access good quality medical care within less than a kilometer of where they live. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ wekĩrĩrwo kaunti-inĩ ya Kiambu, na waikari nĩ mamũkĩra ũrigitani matekũrĩhio goro makĩria mũbango-inĩ wa UHC na gũkinyĩria arĩa megũteithĩka mũbango-inĩ ũyũ wa kandi ya NHIF bamĩrĩ makĩria ma milioni 1. Our hope is that they are going to eventually organize their house, and our people can be properly covered, all of the wananchi that want to register, so that we can take away the burden that people have all the time about access to medical facilities and affording. And I believe that encompassed with our universal healthcare program. Gũkinyĩria rĩu bamĩrĩ 70,000 nĩcio ciyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ, gũgĩtanywo nĩ gũkũheanwo mwahũ wa kerĩ wa kwĩyandĩkithia nĩguo gũkinyĩria andũ makĩria ma milioni 1 arĩa mekũgunĩka na tabarĩra ĩno. We believe that that's going to raise the levels of medical care in the county to the levels that are acceptable. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.